ndutire ngikwira horo wigie gathigiriri style guku maundu ni mega biu aria maturite moritie kimiti tutware Mwea reke tuthie tugathome guku ni mwarikia kumenya ati to kindu gitagwo ki mucere ukoragwo gikurio guku maundu ni maingi maria makoroitio guku na tondu ngwirire ndina ga surprise gakuri ndukireke ngurehere mundu mwe ambia go surprise tondu nake akirio guku okire guthoma tugithoma no okire kunyitania na arimi atigiriro nao ni mahota guteithika onao magiteithika ri onake no arateithikira oho abaude kihanya bijambo kimiti wa gitau niguo manjitaga ritwa riakwa ni Patrick Kariri ni nugamireire migunda ya njera Kenya yothe na ni gikeno giakwa gukorwo ndi guku Mwea ni undu wa monanio maya ma ukulima na gugithoma ta andu aria angi na kuona uria tubatire kunyitanira turi a Kenya. Githomo kiria tuthomithanagia prisons mbere gikirengete guteithia andu aria mohetwo njera tondu andu aria mohetwo njera aingi ao mokite njera tondu ni magite miaramano ya kuona mbeca cingimateithia kana kindu kingiteithia micii yao kuo maita maingi matikoragwo na ujuzi mangihuthira niguo gutwarithia na mbere family ciao na kintu tugathie tukona ati kurima magithomithio wega ni mekuhota guthie marime kwao mucii mone irio cia family ciao na cia kwendia na ni mekweherera gwika maundu maria matagiriire kana kinya gwika ukora na kio githomo gitu nikio githomo giko kirengete hau na niguo gikinye hau ni tukoragwo na staff aria nao mathomithitio na gikiro kia iguru maqualified wega aria makota guthomithia afungu aria twi nao githomo kiu ni kuri mubango wa ati ona nginya arimi aria menja no mahote guteithika ni githomo giki mukorwo mukimathomithia muri ataramu kuma njera reke njuge tuthomithagira makoragwo mohetwo tondu nakuo njera ni security zone koguo kaingi arimi matigioka directly kana imwe kwa imwe moke mathomithio no njira imwe ya gutigirira arimi nao ni maginyita itemi horo-ini ni monanio ta maya njera ino ya Mwea guku Mwea GK prison na kugitagwo gathigiriri ni twirutire ta njera tukaheana kanya kau tukiana nafasi ino arimi na aria mendagia dawa na aria mena mbegu na aria mena aria mena utaramu wa kilimo tukameka nafasi magokata guku makanyitana na arimi na arimi makagena kana nafasi ga guthoma thutha wa aria makoretwo mohetwo marekererio ni mukoragwo no horo wigi follow up ni utugaga mwakimabuata mugatigirira uria mararima ni muramabuata na mugatigirira ni muramateithia reke njuge marikia kuma njera de marumagirira na nja wa hau no ni kuri department ingi itagwo probation and after care na probation and after care ni rumagirira mubungu ucio aima arathi na mbere gwika atia na kana kinya ona githomo kiria ageire njera ni kiramuteithia ni hari ngoga iria mukoragwo mukihe aya aria mahotana kana afungu aria marikia kurima wega na magituika ni mahota kurima gapando kao wega njuge afunga ni matugagwo na njera mwanya mwanya ona kro matikuheo kiheo direct no thini wa njera ni kuri iwango cia mufungwa gikorwo ringi ni arutite wira mwega na ni athomete wega ni rehabilitated wega kuigana ni ambatagio gikiro kiria gitena security nene ona agatuika trustee uroraga afungwa aria gikutheinie ona ringi no aheo remission thiko ciake ikanyihanyihio hanini kuringana na ati ni behavete wega na ni athomete kiria na ni aroneka wega ni gutuika mundu mwagiriru aimanja to guku thiini wa Mwea kwina kinanio ta giki kuria Uasin Gishu mugunda witu witagwo Ngeria Farm ni kurari na Farmers Field Day na mugunda ucio uri maga mbembe nyingi muno tondu turari maga mbembe ta eka 600 so to guku gwika ni kuria guothe tungihota kunyitana na arimi a area iyo na ona counties cia area iyo niguo tukahota kunyitana niguo tukahota gutamburukia urimi ukuri communities cia turiganitie nacio mwena wigie kurima tari guku Mwea turimaga mucere twina eka 120 turarima mucere na ni turimaga mboga na Mwea ni kundu kumwe kwa mwanya muno tondu ni gukuraga miti mithemba mingi muno ya matunda ona kindu kimwe arimi matoe ni ati Mwea ni gukuraga coconut tari guku Mwea ni kuri na coconut ciekuo kuri na mithemba ya matunda mithemba 41 tukuritie iri samples ire gikura area no na ni matunda ma muthemba wa iguru muno kiyo na matunda metagwo Guyana makoraga oro guku so riu ni tuthia na mbere kuonania tugathomithia afungu aitu uhoro wa miti iyo na nja wa guku ni turimaga ona kinya ng'ombe ni turimaga taru mwene wa Uasin Gishu na Kitale na Western ni turimaga ng'ombe ona mbembe mwene wa Mombasa ni turimaga miti ya matunda ya mwene ucio micungwa miembe
na mĩtĩ ĩrĩa ĩthiaga ya mwena wa Coast Region. Nĩ tũrĩmaga kahũa mwena wa Ruiru na Nyĩrĩ, nĩ tũrĩmaga kinya macani kũrĩa Kitale, kũrĩa Kericho na Meru mwena wa Uruku. Koguo kilimo kĩrĩa gĩothe gĩkagwo bũrũri ũyũ njera gĩkoragwo kĩrĩ kuo. Nĩ ndona tũrĩceraga nawe Mũno maita maingĩ na karibu sana. Asante sana. Ũcio mwĩte Patrick Karĩri nĩwe ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa ũrĩmi thĩinĩ wa njera citũ thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wakorwo ũkĩnyitania na ithuĩ tũrĩ o gũkũ mwena wa Mwea kũndũ gũgwĩtwo Gathigiriri, na ndeto nĩ njega o ta ũrĩa ngĩtarĩirie gũtuĩkaga thĩinĩ wa iruga o rĩothe no mũhaka rĩkorwo na mũtabarĩri ũrĩa ũikarĩte thĩ ũguo akauga atĩrĩrĩ tũngĩnyitithania A na B no ihote gũkorwo ĩkĩruta kĩndũ gĩtagwo AB. Yes, kana tũngĩnyitithania 1+1 no citunengere kĩndũ gĩtagwo 2. Ũcio nĩwe ndĩra twaranĩrie nake, nĩwe ingĩ makoragwo mena ikundi-inĩ mũkaigua mwĩna mũndũ mwĩtaga chairman. Na yo ndeto ĩno ĩna chairman wĩtagwo Mũrĩithi, na nĩwe ngwenda akorwo agĩtũtarĩria hihi ndeto ĩno ĩkoretwo ĩhana atĩa, na ningĩ thabarĩ ĩno ya kwambĩrĩria kĩonanio gĩkĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa. Mwana Mũrĩithi, maũndũ ya kĩhanya ĩtuĩkaga atĩrĩrĩ ĩtarĩ namba nĩ yao nĩ ya mũici bas abo mĩtambũrũkia andũ mamenye. Njĩtagwo Julius Mũrĩithi wa Mwai, niĩ ndĩ gũkũ Mwea na tũkoretwo na andũ a kambuni ngũrani nĩguo na andũ metagwo New Downtown na county government ya Kĩrĩnyaga. Yes. Tũkoretwo tũikarĩte thĩ na tũkona nĩ wega tũbarĩrie monanio ma arĩmi nĩgetha moke mathome ũhoro wa tekinoronjĩ njerũ ya mbegũ na fertilizer iria itarathũkia tĩri. Tanya rĩanyu rĩrĩa mwabangire kĩonanio gĩkĩ hihi rĩarĩ kĩ? Itanya ritũ twarabangĩte tũkorwo na kĩonanio kĩa arĩmi a bũrũri wothe moke mathome, tondũ Kĩrĩnyaga kana Mwea nĩkuo ũkoragwo kĩhumo kĩa ũrĩmi wothe wa matunda na vegetables. So nĩ tũrabangĩte andũ othe kuma bũrũri wothe moke meonere nĩgetha mathomithio ũhoro wa tekinoronjĩ njerũ. Niĩ ta chairman na obici yakwa tũbangĩte monanio ma ũrĩmi marĩkoragwo kuo o mwaka na already twĩna program ya mĩaka 5 yũkĩte na tũrĩkoragwo o mũgũnda-inĩ ũyũ o mweri-inĩ wa kenda. Ingĩenda kũhoya arĩmi mamenye kũrĩma mũndũ ndakarĩme o ũrĩa kwarĩmagwo tene, atĩ mũndũ akaumagara ũkathiĩ ũkabanda mbegũ yaku, kũu ti kũbanda kũu nĩ kũthika. Nĩ wega wakoragwo na program njega na ũmenye kũrĩma ũrĩmi rĩu ũrĩme kĩbiacara, tondũ ũrĩmi nĩ ũrabatara mbegũ njega, fertilizer njega na ndawa njega na tĩri mwega. Twarĩkia gĩthomo gĩkĩ tũgacemania rĩngĩ kuma mweri wa gatatũ which is March, twanjĩrĩrie kũbanga gĩthomo kĩa 2020 kĩrĩa gĩkabanĩka mweri-inĩ wa kenda mwaka ũrĩa tũroka wa 2020. Kũrĩ mũtumia ũmwe wanjũria atĩrĩrĩ, ndũkĩra chairman thutha wa igongona rĩrĩ agĩtũhe mboga ici na nyanya ici cigĩkũrĩtio gũkũ ndũkĩthiĩ tũkarĩe mũciĩ, tondũ indo ici ciothe wona twarĩkia gũthoma arĩmi nĩ mekwĩnoka nacio nĩgetha mathiĩ makene makĩrĩa indo iria irĩmĩtwo na tekinoronjĩ ĩno njerũ. Nĩguo na nĩ ngagĩcokia ngatho mũno na twenderee ũguo nawe wangenia mũno. Asante sana, twĩ hamwe mũno nĩ tũkwenderea kwaranĩria. Thengio ũcio mwĩte chairman nĩwe wĩtagwo Mũrĩithi na nĩ atũtarĩria wega atĩ ũrĩmi wake tũrĩme ũrĩmi wĩtagwo kilimo biashara. Ũrĩme no ũhote gũthondeka mbeca ciaku, ti ũrĩme no ũcoke ũkorwo nĩ ũrarĩra, ti ũrĩme no ũcoke uge ndũrĩ thoko, ti ũrĩme ũcoke ũkore indo ciaku citirakũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Okorwo nĩ ũrarĩithia ngũrũwe, okorwo nĩ ũrarĩithia ng'ombe, okorwo wĩna mbarathi, okorwo wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo ũkũria wa mboga, matharũ, thibinaci na indo iria ingĩ, ũmenye ũrĩa ũkũhota gũkorwo ũgĩcikũria. Ti kugaga thaa ciothe ndĩrarĩithirie ng'ombe iranjina, ndĩrarĩithia ngũrũwe iranjina. Nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria gĩthomo-inĩ ta gĩkĩ nĩ ũrakorwo ũgĩthomithio ũkũrĩma atĩa ng'ombe ciaku. Rĩrĩa wauga nĩ ũkũiga ng'ondu, ũkũiga ng'ondu ciaku atĩa, okorwo nĩ mboga ũkũrĩithia ũkũria mboga ciaku na njĩra ĩrĩkũ. Andũ othe a Mwea ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni gũkũ, na chairman ona ngagĩcokeria ngatho, ona arĩa marathondekete kĩonanio gĩkĩ nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyita mũgambo wa mũrĩmi ũgeni nĩgetha tũke tũthome hamwe na arĩmi. Ndikũhota kuongerera ũndũ ũngĩ, no njugire Ngai wa muoyo akũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete, tabarĩra hotani, tabarĩra namba ĩmwe, mũgambo wa mũrĩmi. Ithuothe tuganĩre kuma gũkũ Mwea Gathigiriri twaririe rĩu kuma haha chairman auga tũthiĩ tũgeke atĩa, tũkagethe kĩrĩa gĩothe gĩkũ, tondũ kĩonganio rĩ gĩathira atĩa, gĩathira ũmũthĩ. Koguo rĩu Mũrĩithi gũtirĩ handũ eciria athiĩ. Mũrĩithi kuja hapa wewe, twende twathiĩ rĩu, twathiĩ kũrĩgetha, harvesting time. Very good, very good. O torĩa ngwĩrie gũkũ nĩ ta Mũmbatha, gũthigina tũrathigina saa hii na kwambia gumboot ĩreka ũũ kwa moto. Papi maji.